Nĩ faredi ya 89 ĩrĩa iharĩirio President William Ruto na ũgemu wothe nĩ makiri ma makurutu kambĩ-inĩ ya mathomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya NYS taũni-inĩ ya Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩguo President Ruto arutĩire ministry 5 watho wa kũiga keheri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mahetũkĩire mathomo kambĩ-inĩ cia NYS. I am enhancing the path to the discipline services by directing the Ministry of Defense, Ministry of Energy, Climate Change and Forestry, Ministry of Tourism and Wildlife and Heritage, as well as the Ministry of Interior and National Administration to allocate at least 30% of their vacancies to national youth servicemen and women. President augĩte ĩno nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra ũgĩ ũrĩa ayuthi aya marĩ naguo nĩ wahũthĩka harĩ ũkũria wa bũrũri na kũgucĩrĩria aingĩ kũingĩra mathomo-inĩ ma NYS. We want to double the intake of young people joining the National Youth Service from every location in the Republic of Kenya as a mechanism of creating sufficient patriotism and giving opportunity to young people in rural areas who otherwise may not have the means or may not have the opportunity to be able to explore their talent. The National Youth Service has aligned its programs to contribute to the realization of the Kenya Kwanza bottom-up economic transformation agenda in the key 5 sectors. Oho President ongereire rũhonge rwa NYS nĩ rũkũgũrĩrwo macini itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na ng'aragu kũhetũkĩra ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte ĩkaine 720 cia NYS kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. To support NYS agricultural sector for food production, to enhance self-reliance by NYS and to support national food production as we seek for food self-reliance as a country. President nĩ agathĩrĩirie rũhonge rwa NYS nĩ kũnyita itemi nene harĩ kũingĩria motungata matiganĩte ma thirikari nenda-inĩ. President oigĩte rĩu wa Kenya no mamũkĩre motungata ma thirikari 2,800 nenda-inĩ gũtarĩ kũbanga raini o yothe wabici-inĩ cia thirikari. Motungata mothe ma thirikari merĩgĩrĩirwo gwĩkĩrwo nenda-inĩ gũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. President augĩte ayuthi arĩa mehetũkĩire NYS nĩ mekũnyita itemi nene harĩ wenji wa ndemu kũndũ gũtiganĩte hamwe na ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ bilioni 1 ĩka-inĩ 40,000 cia mĩgũnda. Thutha wa igongona rĩrĩ President erekeire itũra-inĩ rĩa Kĩamunyi kũrugũria kĩganda kĩa ũthondeki wa bataraitha. Tumesema mwaka huu hatutaagiza tena ile mbolea ambayo inaitwa generics ambayo inaletwa imepangiwa mahali ingine. Ile mbolea tutanunua ni ile tumefanyia utafiti na tumehakikisha kwamba imefanyiwa blending ili ilingane na soils yetu na pia ilingane na ile mimea ambayo tunakuza. Kĩganda gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo gũthondeka bataraitha tani 1,000 o mwaka rĩrĩa arĩmi milioni 2 merĩgĩrĩirwo kũgunĩka. Bataraitha ĩno ĩrĩthondekagwo kũringana na mũthemba wa tĩri kaunti-inĩ itiganĩte kũrĩa ũrĩmi ũratwarithio na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.